Tabarĩra ya wathe ti kwĩremwo ũmũthĩ ĩ mwena wa Thumaita, Kagio, Ndia, kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Gũkũ ndĩraingĩra njethane na mũndũ ũngĩkĩra hinya uge ũyũ mũnene wa wathe ti kwĩremwo. Thukuru-inĩ ũyũ ndĩrakora arimũ na arutwo marĩ a mwanya mũno, maronekana gũkengakenga na gatagatĩ-inĩ kao kwĩna mũndũ wa mwanya mũno. Mwarimũ ũyũ wĩ kĩrathi-inĩ gĩa kanana thukuru-inĩ ũyũ. Ũyũ nĩ Esther Muthoni mbeca inya na nĩ gũthomithia arathomithia. Na ĩtĩkia kana ũrege, ũyũ ndarona kĩrĩa arathomithia, ũrĩa arathomithia kana kũrĩa arathomithĩria. Trading activities, maybe mtu amekuja anasikia. Ona kũhana oro ũguo, arutwo nĩ maronekana kwenda mũno mũthomithĩria wake. Na tondũ irathi nĩ ciathira, tareke twaranĩrie nake tondũ ũyũ nĩ ũhoro mũnene ma. Wathe wakwa nĩ wa kwaga kuona na njugaga ndaciarirwo naguo tondũ wathe ũcio wakwa after one month nĩguo wambĩrĩirie mathĩna. From there ngiuga nĩ kũigana ndarĩ aciari meĩtĩkĩra atĩ ndĩna wathe, koguo cukuru ndatwarirwo cukuru cia special. Tondũ orire maitho atonete kĩndũ, aroiga ndangĩenda kuona kĩndũ. Ndingĩenda kwĩĩkĩra meciria macio ma kuga no nyende kuona, tondũ ndingĩĩkĩra macio ĩ, nona nĩ ũndũ ndaumire hau tene, ndingĩĩkĩra macio nĩ mekũhe ngoro ĩte njega, koguo ona kaba kũiganĩra. Yes, kaba kũiganĩra na ũndũ ũcio, na tondũ my life is still moving on, ndĩrona ũndũ wakwa ũrũgamĩte ĩ, ndĩrona I'm sawa, ndĩ sawa. Egũthoma atarĩ na ũhoti wa kuona nginya kũrĩkia mathomo make. Rĩu niĩ ndambĩrĩirie gũthoma cukuru 1993, ngĩthoma cukuru wa Mĩrũ wa wathe wĩtagwo St Lucy School for the Blind, whereby nĩ ndarĩkirie KCPE yakwa 2002, na ndarĩkia nĩ ndambire gũikara mũciĩ for some times, ngĩamba kwaga school fees, no nĩ Ngai nĩ mwega, nĩ ndonire mũndũ andona wahotire gũthomithia 206 ngĩingĩra form 1, ngĩrĩkia 209, 2010 ngĩamba ngĩka computer course, ngĩamba kũhorera o ũguo tondũ nĩ ndambĩte kũrigwo. Ndaiguaga andũ mena wathe arĩa matarona nĩ mendete gũtuĩka arimũ mũno, no niĩ hakwa nĩ ndecirĩtie ngorwo ndĩ kĩndũ kĩa mwanya, ngorwo ngĩka mass communication, na ũndũ ũcio ndageria gũsukumana naguo nĩ ndonire nĩ ndĩraga cukuru ĩna facilities, koguo ngĩ decide o rĩmwe ndĩgĩtuĩke mwarimũ. 2011 nĩrĩo ndajoinire college ya Machakos TTC na ngĩ graduate 2013, whereby Ngai nĩ anyonekanĩirie on 2015 nĩrĩo ndandĩkirwo. Rĩu ũyũ nĩ mwandĩke nĩ thirikari ena mũcara. Hakwa tondũ ndĩ o mũnini ndathomeire cukuru which was very sensitized, ũcio wa St Lucy School for the Blind. Ndĩ cukuru nĩ ndarĩ kairĩtu active mũno na nĩ ndakoragwo ndĩ all round kwa all the co-curriculum, hizo vitu zote, maũndũ macio mothe nĩ ndendete gũkorwo ngĩingĩrana namo mũno. Koguo by the time thome ndĩkie nĩ ndakinya, nĩ ndakoragwo, nĩ ndekoraga handũ rĩmwe nginya ndĩ kana kanini ndĩrera andũ agima ũndũ wĩgiĩ wathe, ngamera niĩ hakwa tondũ niĩ nyonete gũtirĩ ũndũ tũtareka cukuru, nĩ tũrarutwo kũhũra nguo, nĩ tũrarutwo tũmaũndũ twa kũruga home science, rĩu nĩ ndona tũmaũndũ tũu twarĩ ti tũmaũndũ tũmũ nĩ ũrĩa mũndũ angĩkira ũguo akona nĩ tũramũremera, no we ĩtĩkĩra, if you accept yourself gũtirĩ ũndũ mũnene. Koguo rĩrĩa ndokire ngĩona wĩra wa gũtuĩka ndĩ mwarimũ, na tondũ twĩ college nĩ ndaiguaga tũkĩrwo mũndũ aikinya gũkũ eĩtĩkĩre we nĩ mwarimũ, ũndũ ũcio nĩ ndarĩ ndawĩtĩkĩra na ngĩandĩkwo nĩ ndakenire mũno tondũ nĩ ndamenyire my life I won't depend on anyone, gũtirĩ mũndũ ngarĩra rũhĩ atĩ nĩ ũndũ wa wathe wakwa nĩ gũkorwo atĩ nĩ ekuona ndĩ mũrigo. Nĩ ndakenire mũno tondũ rĩu nĩ ndonire ona niĩ rĩngĩ he mũndũ ona niĩ ngateithio ũguo ndagĩteithirio ngĩthoma. Ndandĩkwo wĩra tũmaũndũ tũrĩa basic needs ciakwa nĩ hotaga kwĩ provide nacio, na nĩ hotaga at least gũkora nĩ ndĩrahota gũteithia maybe our family members, onakorwo ti my kĩrĩa, nĩ ndahikire, nĩ ndagĩire mũthuri, nĩ ndagĩire mũciĩ that is, koguo mũndũ ena wathe ndakaigue ndayona mũthuri, ndĩna kana kamwe na I'm hoping to get another one, Ngai nĩ ekũndeithia. Na rĩu niĩ no njĩre mũndũ wĩna wathe atĩrĩ, wathe ti kwĩremwo, ona wandĩkĩtwo no nginya ũkorwo na mũbango na maica maku. Na no ndĩrathiĩ na mbere na kwĩbanga tondũ This is my stepping zone. Arauga we ndacokagio na thutha nĩ wathe wake. Njagaga gũthiĩ kũhoya tondũ niĩ nĩ nyonaga ona ũndũ ũcio wa wathe, nĩ nyonaga atĩ it's like a, na, it, no ta ũrĩa mũndũ agĩa kaũndũ, nĩ nyonaga tondũ gũtirĩ ũndũ ritareĩkĩra ĩ, what do I, kwa nini niende nikaombe, thihoe nĩkĩ? Rĩu ngona ũndũ ũcio, I'm satisfied with it, na nĩ ngenaga, nĩ thiaga ngĩraga andũ, ona ndĩngĩigua mũndũ ũrahana ta ũrenda kũ discriminate, nĩ ngoragwo ndĩ so top ngĩmũkania nĩgetha at least onake akorwo ena ũgĩ. Nĩngĩ ona tũtibatiĩ gũkorwo tũkĩmarĩria ũru. Ũngĩigua mũndũ akĩaria, mũrehe hakuhĩ, ũmwarĩrie, ũmuonie ũũ no ũũ mũndũ ena wathe, ndũkamuone ta atena bata, nĩgetha mũndũ, nĩgetha ithuothe tũiganane, tuoneke tũkĩigananĩte, tondũ menye rĩu ũyũ wathe kwĩ andũ, mũndũ agĩa mwana ena wathe akona ta akorwo rĩu less in his or her life. Tumefanya na yeye kazi tangu mwaka jana, na wakati alikuja hapa nilikuwa na challenges nyingi sana, kwa sababu singewahi kufanya na mwalimu ambaye ako na disability kama ile nayo, lakini so far, kwa sababu nimemaliza mwaka na kitu na yeye, nao nimejua jinsi ya kufanya kazi na watu kama hao, na mwalimu anafanya kazi nzuri sana. Kutembea anatembea vizuri, kuongea na watoto anaongea vizuri. Wakati anasomesha, masomo yake linakuanga sawa kila wakati. Tondu niĩ thukuru ĩno ndathomithia ĩno ya Thumaita, it's my second school. Nĩ ndathomithagia Kitui Ikamba because it was my first time kusomesha, ingawa no twagĩthiaga teaching practice twĩ college. Ao watoto o icio ciana waci ũngĩcirehe hakuhĩ nawe, you make a good rapport, ũgĩkorwo wĩna ũrata mwega namo, magũkuaga wega mũno, and you feel that ukiwafunza mahĩtũkaga wega mũno mũno mũno, tondũ ndĩngĩrira ta Kitui ndĩratigire nda achieve wega mũno, wega biũ, na gũkũ nĩguo ndĩrenda gũtiga, ona okorwo nĩ nguma ndĩrenda gũtiga legacy njega gũkũ. Tumekuwa tukishirikiana naye sana, anafunza somo la dini, yani CRE na social studies, na ni mwalimu mzuri, tunasaidiana vizuri. Ya performance yake ni nzuri sana, watoto wanafurahia sana. Hata saa zingine akichelewa kidogo, wanamwendea staff room, wanamchukua, anaenda naye, kwa sababu so far anjapata guide, lakini we hope the process ya kupata guide inaendelea na atapata. Hata tukiwa staff room, hata wengine walimu wengine, wacha mimi peke yangu, wanajua Esther. Kila mtu, Esther akiwa staff room, kila mtu anakaa akiwa amefurahia. Unamsikia anasema kitu ambacho na ana macho aoni, anasema kitu aliona kwenye runinga, mpaka tunaulizana, "Ai, mliona hicho kipindi? Mliona vile ilikuwa?" Mpaka tunaulizana aliona namna gani. Kwa hivyo Esther yuko sawa, hata huwezi jua kama anapungukiwa na kitu ama ana ulemavu wa jambo lolote. Nja wa thukuru, mwarimu Muthoni aranjĩra nĩ atemaga itemi maũndũ-inĩ matiganĩte. Yes, nĩ tũkoragwo na group cia mawathe, alafu na rĩngĩ ũgatukana na to nginya ũikare kũrĩ andũ arĩa mena wathe. Mũndũ nĩ endaga gũtukana na andũ aya angĩ, atumia ũguo, ciama cia atumia, ũkaingĩra ũguo the community, ũkaiguaga ona ũrĩa mararia na ũkĩmataragĩria, ndũĩ makuona mambaga kũrigwo ũreka atĩa. No rĩu ĩ thukũ no ĩmwe magakuona, magakwĩrorera, mũthenya ũcio ũngĩ makarigwo, haiya, na nĩguo ni the next time we ndiye chairman, ndio ma chair lady huko. Wale watu ambao wanafanya kazi na watu wale wako na disability kama mwalimu wangu hapa, ningewasihi wawachukulie kama binadamu na wasione kwamba kuwa na disability kwamba hawezi kufanya kazi, kwa sababu mwalimu amefanya kazi na anafanya kazi. Kwa hivyo hata wao wanaweza kufanya kazi hata zaidi ya wale ambao hawana disability. Aranjĩra ena kĩoneki kĩnene ma mũtũrĩre-inĩ wake. Kĩoneki gĩakwa ĩ, apart from tũmaũndũ tũu twa kuga gwaka ĩ, ona gakari nĩ ndĩ nĩ njiguaga wega gakĩngua, no ndwĩ gũtoneki mũndũ endaga gwĩkĩra cioneki nene, cioneki ndĩcio nĩ hoya Ngai mũno mũthenya ũmwe at least ngĩkora onakorwo ti teaching profession, nĩ nyonaga ndĩka nĩ njiguaga ndĩna ka vision ka maica makwa, ngona mũthenya ũmwe nĩ ndĩrĩ turn from teaching professional, ndĩkore ndĩ mũndũ ũngĩ ũratetera andũ na kũu nja, mtu anatetea haki za watu huko nje. Nĩ ndĩrona nĩ ngekora ũguo, maybe start from down where hapo chini MCA ngĩanyambatĩte ũguo. Nĩma atĩ Disability is not an inability. Kwa hivyo mimi ninahimiza kuwa tuendelee kuwasaidia na tuendelee na wao vizuri, tusiwambague kwa sababu wana ulemavu. Rũgano rwa Esther Muthoni mbeca inya kuma thukuru-inĩ wa mũthingi wa Thumaita West mwena wa Ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Ĩtĩkania inani atĩ nĩ rwekĩra hinya uge wathe ti kwĩremwo. Njĩtagwo Simon Kibe kuma gũkũ mwena wa Ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga.